and the safety of Mũciĩ wa Naikuru hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria kĩoneki kĩa mĩaka ĩnna gĩa kanjũ ya ũramati wa nyũmba cia mohoro bũrũri-inĩ nĩkuo minista ũyũ ateanĩirie ciĩgiĩ gũthagathagwo kwa ndereti ya watho ya kũhingĩrĩria ũmemerekia wa maumĩrĩra ma ithurano na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma iceceni-inĩ cia ũtari wa kura. I have not seen any law that is going to stop live streaming. This is street talks. And if it is going to become a bill, let us discuss the bill. Right to information is under Section 35 of our Constitution. Every Kenyan has a right. Minista ũyũ arĩtie ici hĩndĩ ya kũrugũria kĩoneki gĩa kanjũ ya ũramati wa nyũmba cia mohoro na andĩki kĩa mĩaka ĩnna Kabogo agĩtĩtĩrithia ciĩgiĩ kũgitĩra ihoto cia andĩki a mohoro bũrũri-inĩ. Attack to a journalist or to a Kenyan is illegal. And that's why I'm happy, because I've scanned through the document that is launched, and we should be able to offer protection to journalists to do your work, because your work is important also for the world to know what is it that is happening in the elections that are coming. And you have started quite early. So we are promising to be able to facilitate, and where we go wrong, let us know. You understand? If the politicians and leaders want the information read, allow journalists to read the manifestos, look at the speeches and the facts. Technology may change the tools of election reporting, but it must never change the fundamentals of journalism. Verify before you amplify. Be fair. Provide context and put the public interest first. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ kanjũ ya MCK nĩ hingũrĩte gĩceceni kĩa andĩki a mohoro gĩa kũrutĩra wĩra na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtuĩka wabici ya gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa andĩki a mohoro arĩa matarĩ wabici cia kũrutĩra wĩra kaunti-inĩ ya Naikuru. I have encouraged them to know that we have digital hubs coming up in all the wards of Kenya. We shall have space for journalists to work in those digital hubs. Thank you to MCK and the government at large for ensuring that journalists hapa Nakuru tuko na mahali tunaweza fanyia kazi other than the offices, and those who don't have offices have a place to come to. Irugũria rĩa mũbango ũyũ wa thirikari ũndũ ũmwe na kanjũ ya ũramati wa wandĩki wa mohoro rĩtigĩte andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mwĩhoko mũnene wa ũgitĩri wao thĩinĩ wa ithurano nene iria twerekeire. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.